Mwangi Kĩonjori arutũrũrirwo thirikari-inĩ nĩ President Uhuru Kenyatta mweri wa Januari mwaka ũyũ, na gĩturwa gĩake ta minista wa ũrĩmi gĩkĩnengererio Peter Munya hĩndĩ ya mogarũrũku-inĩ marĩa mekirwo harĩ ndundu ya mamĩnĩsta. Thutha ũcio akoretwo aikarĩte atekuoneka kũrĩ mũingĩ, na ũmũthĩ akunũka ta ikuno akĩanĩrĩra ngari yake njerũ ya kĩũteti, kũrĩa eranĩire atĩ bata wake nĩ kũrutĩra andũ a Kenya wĩra gũtarĩ na mũthutũkanio. Ũmũthĩ nĩ twamba kĩondo, na kĩondo gĩkĩ twamba no nginya tũgatiriha gĩkĩrwo nganangũ nĩguo kĩhote gũtũkuĩra kĩrĩa twathiĩ ũmatho wakĩo. We mũndũ wa nyũmba nĩ wega mũno makĩria atĩ mũtumia mũgĩ mũgĩkũyũ angĩkorwo nĩ akuoha nda no nginya angĩharĩria atue ngũ ciake wega mũno mũno makĩria acige harĩa mwĩhĩrĩto na iria ingĩ aige itara. Akĩrutũrũrwo thirikari-inĩ, Kĩonjori arĩ mũteteri mũnene wa mũnini wa President William Ruto na gĩkundi gĩa Tanga Tanga, ũndũ ũmwe na kũregana na kambĩini ya BBI. Ũmũthĩ ũyũ tuoka twambia kĩama gĩkĩ kĩretwo TSP. Kĩama gĩkĩ gĩtagwo TSP rĩ, nĩ tũrorete tũkona wega mũno makĩria twahota gũgatigwo werũ-inĩ, tũgatigwo tũrĩ njaga, mbũri igatigwo itarĩ na mũrĩithi. Ĩno nĩ ngari ya kerĩ ya kĩũteti Kĩonjori ombĩte thutha wa kũnina kĩama kĩrĩa arũgamĩte nakĩo mwaka wa 2013 kĩrĩa kĩoĩkaine ta GNU, na akĩrũgama ta ngavana wa Laikipia no agĩitwo thĩ nĩ kĩama kĩa TNA kũhũthĩra ngavana wa mbere wa kaunti ya Laikipia Joshua Irũngũ. Na njamba ona ĩngĩkorwo ĩna hinya atĩa ndĩngĩhingĩrĩria irio kwere ike. Nĩkĩo tũraugire mũthuri mũgĩ mũgĩkũyũ mũembu na mũmĩrũ nĩ akoragwo na ngo na itimũ nyũmba yake. Kĩonjori ndarũĩrĩire gĩtĩ kĩa ngavana wa Laikipia gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017, ũndũ ũrĩa oigire waumanire na mũtongoria wa bũrũri kwenda akorwo ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta. No itĩna rĩake rĩrĩa President Uhuru Kenyatta rĩtanathira, Kĩonjori nĩ agũmĩirwo nĩ mathĩna ma ngukumio cia mbembe ministry-inĩ yake ũndũ ũmwe na ũteti, na mũtongoria wa bũrũri agĩte mwĩhoko nake na kũmũhamũrithia. Thutha wa gũikara heho-inĩ kwa ihinda, Kĩonjori nĩ mũcoku na ena uge ũyũ. Na mũtumia mũgĩ mũgĩkũyũ nake angĩona matu matunduĩria nĩ oyaga karũtungu akaiga wega ka gũkararia mwaki. Nĩ tũĩ wega rũgano rwa itungati iria ciathire gĩthaka Mau Mau nĩguo ithuĩ tũkona wĩyathi witũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ikinya rĩrĩ rĩake rĩũkĩte thikũ igĩrĩ tu thutha wa mogarũrũku ma kĩama kĩa Jubilee kũrĩa mũmbunge wa Kipipiri Amos Kĩmunya aratuirwo mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ thutha wa Aden Duale mũruna wa hakuhĩ wa Ruto gũikio nja. Ũmũthĩ ũyũ kĩama gĩkĩ gĩa TSP kũrĩ aingĩ magũkĩnyũrũria mũno mũno makĩria, no niĩ ndĩrona kĩa mũico kĩa gũgakorwo nĩ kĩongo na itimũ rĩa rũrĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.